Thikũ 40 mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio, atongoria a ndini kuma kaunti-inĩ mwanya mwanya no mathiĩte na mbere na gũikia rĩtana rĩa thayũ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Kaunti-inĩ ya Kiambu, atongoria makanitha arĩa megũcemanĩtie mwena wa Kikuyu nĩ maikire ihoya kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩgathĩke mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo gũtikanagĩe na gũcokerwo gĩthurano rĩngĩ ta mwaka wa 2017. Nĩ ngũhoya IEBC tafadhali aige mĩbango na mĩtaratara ya maũndũ mothe, na ti kũmĩiga tu, amĩonanie na atuonie ti itherũ atĩ kinya mũndũ ũgakorwo agĩcinda nĩ akamenya nĩ acinda, nake ũrĩa wacindwo nĩ akamenya nĩ acindĩtwo. Tudumishe amani, na ndio maana tunaomba ili amani ikadumu, na pia kile kinafanya tuombe sana ni Mungu aweze kusimamisha yule ambaye ameteua. Oho nĩ morĩtie thirikari ĩheane mũbango mwagĩrĩru wa kũhũthahũthia ngarama ya mũtũrĩre, makiuga kweheria igoti rĩa mbembe cia kuma na nja wa bũrũri ti kũiganu. Rĩu ciaca nĩ cici acio ci gũkũ ateti nao no gũthiũrũka marathiũrũka. Ngũhoya nĩ mahinda-inĩ maya kũngĩhotekeka nĩ mũtu no nĩ tũrerwo ũhoro wa kũgũithia VAT na njuti, reke tũheo nyamũ trickle down to an extent atĩ mũtu ndaingĩra nduka-inĩ ya kawaida rĩ gatuka karĩa gakioski harĩa mwananchi arĩ nĩ agũkora mũtu ũcio nĩ mũgũu no gakorwo ina thogora. Nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri cikinyũkĩrie mũhũranĩri wa President George Wajakoya ikinya nĩ kũgathĩrĩria ũrĩmi na ũhũthĩri wa bangi gũkũ bũrũri-inĩ. Ithuĩ ta kanitha mwĩto witũ nĩ atĩ mwanasiasa ta ũcio ndagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩrio athiĩ na mbere gwĩka siasa ta icio nĩcio twĩtaga siasa cia gũthũkia rũciaro rũrĩa rũroka, tondũ ũhoro wa madawa ya kulevya tabangi nĩ tũĩ ũrĩa indo icio thaa ici ithũkĩtie ciana citũ. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya atungatĩri Mũthikabu Josam Kariuki nĩ ahinyĩrĩirie bata wa gũthũrima ateti arĩa maramatha iturwa ngũrani cia kĩũteti. Hao watu wamepitishwa na walikatazwa kwa sababu wale ICC walisema wako na makosa na ufisadi, hawastahili kuongoza nchi ya Kenya. Mpango kamili kuhakikisha kwamba wakati wa uchaguzi utakuwa smooth, hakutakuwa na maneno, hakutakuwa na incidences, hakutakuwa na insecurity. Ahunjia ya maugĩte gũtirĩ mũteti maranyita mbaru no arũmĩrĩri yao marĩ na wĩyathi wa gũthikĩrĩria cioneki iria cirĩ na ateti nĩguo magatua matua marumu. Tumekuja kama wachungaji na tutazunguka hii kaunti yote kuelimisha wananchi wetu. Musikie sauti ya wachungaji, na sauti ni kwamba tuchague wale viongozi Mungu amekusudia wawe ndio viongozi ambao wanastahili. Mahoya maya marĩa marugũririo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinangobu nĩ magũkorwo magĩtwarwo icigo-inĩ icio ingĩ cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.